Thengiũ mũno Muthoni na Ken mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Mũkĩra ũyũ naguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa wĩyandĩkithia ũcio ũrakorwo ũkĩyumĩria, na tũkĩmũrĩka kaunti imwe iria cikoragwo cikĩhutania na gĩcigo gĩa Central, gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩtongoria harĩ wandĩkithia ũcio tondũ ĩrandĩkithia aikia a kura erũ 225,000 na angĩ makĩria. Kaunti ya Murang'a ĩrakorwo ĩ ya kerĩ harĩ wandĩkithia ũcio gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri tondũ ĩrandĩkithirie makĩria ma aikia a kura 100,000. Kaunti ya Nyeri nĩ ya gatatũ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri tondũ ĩrandĩkithirie makĩria ma aikia a kura erũ 69,000. Kirinyaga ĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura erũ 60,000. Kaunti ya Nyandarua nayo nĩ ĩrarĩ ya gatano harĩ icigo kana kaunti iria ci thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central gĩa bũrũri na aikia a kura makĩria 53. Nacio kaunti cia Embu, Laikipia na Nakuru iria nacio cikoragwo ciĩtanĩtio na gĩcigo gĩa Central, ũguo nĩguo cirakorirwo cikĩyandĩkithia. Na rĩu tũkĩmũrĩka icigo iria cioĩkaine ta provinces hau kabere, gĩcigo kĩa Rift Valley nĩkĩo kĩratongoririe harĩ kwandĩkithia tondũ kĩrandĩkithia aikia a kura erũ makĩria 800,000. Kĩracoka kĩracokwo nĩ gĩcigo kĩa Eastern kĩrĩa kĩrandĩkithirie makĩria ma aikia a kura 590,000. Gĩcigo gĩa Central, gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩkĩo kĩrarĩ gĩa gatatũ guothe bũrũri-inĩ harĩ kwandĩkithia aikia a kura tondũ kĩrandĩkithirie aikia a kura makĩria ya 510,000. Gĩcigo kĩa Nairobi kĩrandĩkithirie makĩria ma aikia a kura 460,000. Nakĩo gĩcigo kĩa Nyanza kĩrandĩkithia aikia a kura makĩria ya 440,000. Na tũgĩthiĩ na mbere tũrona atĩ gĩcigo gĩa Coast, gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kĩrandĩkithirie makĩria ma aikia a kura 400,000. Gĩcigo kĩa Western nakĩo kĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura 300,000. Nakĩo gĩcigo kĩa North Eastern kĩrakorwo gĩkĩhinga icigo 7 na aikia a kura makĩria ya 110,000. Na ũkĩrora haha ũguo ũrona university-inĩ kana cukuru-inĩ iria cikoragwo cikĩandĩkithia aikia a kura na ceceni cia Huduma Center, ũguo nĩguo cirakorirwo cikĩandĩkithia aikia a kura erũ mũtaratara-inĩ ũcio wa kwandĩkithia aikia a kura ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrĩka mũthenya wa kiumia. Na rĩu tũkĩmũrĩka kaunti 10 iria cirakoretwo citongoretie na nĩ kaunti iria cirandĩkithirie makĩria ma aikia a kura 100,000. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩratongoririe harĩ wandĩkithia ũcio tondũ ĩrandĩkithirie aikia a kura makĩria ya 460,000. Nairobi ĩracokwo nĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrandĩkithirie aikia a kura makĩria ma 225,000. Nayo Nakuru ĩracoka na aikia a kura makĩria ma 175,000. Meru nayo ĩrandĩkithia aikia a kura makĩria ya 169,000. Kaunti ya Mombatha nayo ĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura 141,000. Na tũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Kilifi mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nayo ĩrakorwo ĩkĩandĩkithia makĩria ma aikia a kura 123,000. Nayo kaunti ya Machakos ĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura 114,000. Kakamega ĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura 114,000 onayo. Na ningĩ kaunti ya Uasin Gishu ĩrandĩkithia makĩria ma aikia a kura 1,300. Nayo Murang'a ĩrakorwo ĩkĩhinga ithabu rĩa kaunti 10 iria ciandĩkithĩtie makĩria ma andũ 100,000 tondũ kaunti ya Murang'a ĩrandĩkithirie aikia a kura 1,000 kana makĩria ma 100,000. Koguo ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mũkĩra ũyũ kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa mareyumĩririe thutha wa mũtaratara ũcio wa kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura. Na rĩu gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ gũthũrima na gũkorwo ĩgĩtheria register ya aikia a kura nĩgetha ĩmenye nĩ ao acio magakorwo makĩnyita itemi harĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkaharĩrio mweri wa 8 mwaka ũyũ. Na ningĩ ũririkane atĩ Akenya arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura nĩ magakorwo na kanya ga kũrora kana nĩma marĩtwa mao me register-inĩ ya aikia a kura tondũ kuma tarĩki 10 mweri wa 5 mwaka ũyũ Akenya acio nĩ magakorwo na kamweke ga kũrora kana marĩtwa mao me register-inĩ ĩyo. Na koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie thutha wa mũtaratara ũcio wa kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura. Niĩ njĩtagwo Maina wa Wairegi, ndĩracokia mwaro kũrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Ken na Muthoni.